Mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka na mũrunawe wa kĩama kĩa People's Liberation Party Martha Karũa maugĩte mũgũnda ũyũ ũrĩa ũrĩ mwena wa Valley Road gũkũ mũciĩ wa Nairobi warĩ wa rũhonge rwa ũkui wa mũgithi nginyagia tarĩki 4 mweri wa gatano mwaka wa 2005 rĩrĩa ndundu ya mamĩnĩsta rungu rwa ũtongoria wa president wa ihinda rĩu Mwai wa Kibaki yaheanire mũgũnda ũyũ kũrĩ aruti a wĩra arĩa magĩte kũrĩhwo marĩhi mao ma retire nĩ Kenya Railways. Retirees were sent home by Kenya Railways without their pension. Kenya Railways, pursuant to a cabinet memo, vested in their retirement scheme this subject property. Maugĩte kũrĩ na hinya ũrahũthĩka kuma wabici nene ya kũhũthĩra maabitha a GSU kũrangĩra mĩgũnda ĩrĩa ĩretahĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ. Up-in government who has the knack of grabbing public land is at it again. They have chased the poor pensioners out of their property on Valley Road, and the said property is now under police protection. Is trying to use state machinery to grab the land. I'm therefore once again asking Dr. William Ruto directly, come clean. Rĩu makiuga mũgũnda ũyũ ũcokerio ene kuona gũtharara kwa mĩtaratara ya rũhonge rwa reri nĩyo yaremirwo kũrĩha aruti a wĩra aya. This land was given to the retirees. Why? Because one of our state corporations, Kenya Railways, had mismanaged itself to the extent of not being able to pay their pensions. That's right. So they paid them in kind via this land. Kũrĩ ũguo rũhonge rwa ũkui wa reri rũkiuga ndũmĩrĩri ĩno nĩ ya maheni. Mũgũnda ũyũ nĩ wa Kenya Railways. Mũgũnda ũyũ ndwaheanĩtwo kũrĩ mũndũ o wothe. Mũgũnda ũyũ ndwendeirio mũndũ o wothe. Mũgũnda ũyũ ũrĩ na cira igoti-inĩ na arĩa mahutĩtio meterere maumĩrĩra ma igoti. Ndeto ĩno ya kũregana na kũhahama kwa mĩgũnda ya mũingĩ ĩkĩnyitwo mbaru nĩ mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba ũrĩa ugĩte aingatirwo gĩturwa-inĩ kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya gatiba nĩ kũregana na mawatho ma kũhinyĩrĩria mũingĩ. Oho akiuga aingatirwo nĩ kũregana na ũici wa ĩka 400 kaunti-inĩ ya Kiambu. Oho akĩongerera atĩ ũici wa mĩgũnda rĩu nĩ ũcokereirie na rĩu aici a mĩgũnda merekeire Gĩthũngũri, Kiambu na Moro. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikuua wa Boshi.